The third bill, Your Excellency, which I'm placing before you under the instruction of the Speaker. Rũcinĩ rũrĩa gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩanĩrĩirwo, President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore mawatho karũndo marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, no mawatho merĩ nĩmo matuthũrĩte ndereti hiũ wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ na wĩgwatĩri wa kambuni na honge cia thirikari. The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act in essence seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cybercrime. Watho wa ũhũthĩri wa nenda nĩguo Akenya makoretwo magĩthingĩrĩria President William Ruto ateyanĩrie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wendekithĩtie. Wa mbere, watho ũyũ wararamĩtie mahĩtia ma kwandĩka ndũmĩrĩri cia maheni, cia kũhĩngĩca mũingĩ kana ndari cia maheni, na rĩu ũrĩkuruhanagia nginya ndũmĩrĩri cia kwagagia mũingĩ kana gũtuthũra wagagu. Watho-inĩ ũyũ to nginya mwĩkũĩrwo akorwo nĩwe wandĩkĩte ndũmĩrĩri, ona gũtambia kĩndũ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ no mahĩtia marĩa mangĩtũma mũndũ ohwo mĩaka 5, arĩhio faini ya ciringi mirioni 5 kana cierĩ. Watho-inĩ ũyũ mwerũ nĩ mahĩtia gũtũma kana gũtambia ndũmĩrĩri na mbica cia ũrathoni. Mũndũ wanyitĩkana na mahĩtia maya arĩgathĩkagĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 5, faini ya ciringi mirioni 10 kana cierĩ. Kũhahũra mũndũ, kũmwagira kĩene kana kũmwagagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mahĩtia maragucĩrĩria kĩoho kĩa mĩaka 10, faini ya ciringi mirioni 20 kana cierĩ. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩũkĩte rĩrĩ Akenya megwatĩire ngoga ya kwaũrana nguo na kwagĩrana kĩene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, makĩria na njĩra ya irumi kana mbica cia AI. Watho ũyũ wendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũthingatithia wa watho ũyũ ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũkinyanĩria na kũhingithia nenda na akaunti iria ciragarara mawatho maya ona gũtarĩ na watho wa igoti. President William Ruto erĩtwo atĩ watho ũyũ ũracokia na thutha ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio harĩ gũkinyanĩria wĩyathi wa kwĩyaria. Arerwo atĩ angĩkorwo ena ngoro theru, akiuga atĩ Raila Odinga nĩ mũrata wake, njĩra ya mũmwe ya gũtĩa kwĩhotha kwa Raila akĩhũranĩra ihoto cia kwĩitũrũra nĩ gũteyanĩria watho ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu a watho maroiga atĩ ciugo nyingĩ watho-inĩ ũyũ citithathaũrĩtwo, noguo no cihũthĩrwo gũkunderia ihoto cia Akenya. When will the Kenyan state decide to work for its people? How dare the executive and the National Assembly boldly betray the nation and our sovereign will? The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. No thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũnina wĩkinaĩ, waganu no tambia wa irumi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Igũrũ rĩa ũguo, kambuni cia motungata maya ciagĩrĩire gũkorwo na wabici gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Akenya mahũthĩrio njĩra ya gũcikinyĩra, makĩria rĩrĩa ihoto ciao ciagararwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.